Hi guys, thank you muno mwiroreri wa Kate Jijo Official. Nĩ wega mũno, ngĩhoka nĩ ũikarĩtio wega nĩ Mwathani na wĩna thayũ. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ ngenete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire. Na ngĩhoka onawe nĩ wĩkĩirwo maũndũ mangĩtũma ũgĩe na ũira mũthenya wa ũmũthĩ. No ngorwo ndwĩkĩirwo, maku me njĩra magĩũka. Just hold on to faith. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya we ũkoretwo ũgĩ subscribe, ũkoretwo ũkĩrorera, we ũkoretwo ũkĩ like na ũga share na ũga comment. Ngai akũrathime. Na onawe ngakũhoera ihoya rĩmwe atĩ kũrĩa ũtindaga onawe Mwathani atũme ũgĩe na njĩra, na onawe Ngai agũtũmĩre andũ mangĩtuĩka ũteithio kũrĩ we. We ũta subscribe ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe Kate Jijo Official nĩgetha tũtwarane hamwe as a family. Na ndamwĩrire atĩ hĩndĩ ĩrĩa twateithĩka, tũteithĩkĩte twĩ family. Thank you nĩ tondũ wa andũ arĩa ngoretwo ngĩrehe, mũkama support, mũkamahũrĩra thimũ, mũkama encourage. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na ngakũririkania ũhoro wa dinner itũ ya mweri 11 harĩa Mabwak Hotel, 11th of August tũgakorwo hau nĩgetha tũgĩe na dinner ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo after every 3 months. Tũcoke tũrugũrie kana tũkorwo tũkĩrugũria CBO itũ ya Restoration of the Hurting Hearts for Widows and Able Mothers. Na this time nĩ tũra welcome even men, ũkai nĩgetha tũ interact, ũkai nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe, na ũhoro ũcio naguo nĩ ũgagĩkorwo wagĩrĩire. Marĩhi nĩ ciringi 2000 tu, na 2000 irakĩta irio ciaku ũrĩe wega ũhũne, ũcoke kwĩna entertainment na maũndũ macio mothe nĩ magagĩkorwo makĩagĩrĩire. Ũngĩkorwo na mbeca ciaku no ũrĩhe thĩinĩ wa till number ĩyo ĩraran hau kĩanda. Ũngĩkorwo na 500, ũkorwo na 1000 yaku, ũkorwo na 2000 ũkwenda kũrĩha hamwe, no wĩke ũguo. Na warĩha ũkanyandĩkĩra message na ũkandũmĩra message ĩyo warĩha nayo, na nĩgetha ngũige rekondi-inĩ. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ acio makoretwo makĩrĩha. Nĩ harĩ na good number ikoretwo ĩkĩrĩha, ndũgetĩkĩre kũhĩtũkĩrĩrwo. Dress code ĩgakorwo ĩ purple and a touch of white, na nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩrĩ smart. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Na ngakwĩra tũkinyĩte rĩu tũrorete 12,000. That's so wonderful. Na mũrĩ a bata na mũrĩ a kĩrathimo. God bless you. O mũthenya nĩ ndĩmũhoyagĩra tondũ mũteithĩtie na mũkarathima mũtũrĩre wakwa, na mũgatũma menye atĩ ona ndoka haha nĩ kũrĩ ũndũ njũkaga gwĩka, no na inyuĩ na niĩ ngaigua ndĩ encouraged. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna rũgano rwaku ũngĩenda tũshare nawe, ũngĩenda gũkorwo na inspirational story ũngĩenda tũshare nawe, no ũhũrĩre thimũ yakwa ndĩcenjetie nĩ 0722 27 87 42, 0722 27 87 42, ũnjarĩrie. Na ngagĩcoka ngakũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Idyllic Hotel. Idyllic Hotel ĩkoragwo harĩa mwena wa Kamiti Road, mita 200 kuma kĩhingo-inĩ kĩa Jacaranda Gardens. Nĩho tũrĩ. Ũngĩingĩra hau mena irio thaka mũno mũno mũno, mena swimming pools, mena nyũmba cia gũkoma, mena kĩharo mũngĩũka team building. Nĩo magĩtũrũgamĩrĩire na magatũ sponsor mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũngĩenda kwaranĩria nao, onao namba ciao cia thimũ nĩ i hau kĩanda, no mwaranĩrie nao. Ũngĩenda kũndũ kwenda gũka, mena conference halls, mena mĩcuha ya ciana, mĩcuha ĩrĩa ĩrũgaga rũĩ-inĩ ũkarũga, ndiũĩ zipliners. Mena maũndũ macio mothe, na nĩ ũgũka ũgĩe na ihinda rĩega kũndũ cool gũtarĩ na inegene. Nĩo matũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Idyllic Hotel ĩ harĩa Kamiti Road off Thika Road, mita 200 tu kuma gate-inĩ ya Jacaranda Gardens. Koguo no bara-inĩ, nĩ handũ ũkũwalk ndagĩka ta 2 3 nĩgetha ũgĩkinye na ũigire na service ĩrĩa ũngĩenda gũkorwo wĩnayo. So karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtwarane. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndoka na mũtumia ũgereire ruo rũingĩ mũno mũno mũno. Na ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ mũtumia ũyũ nagera ruo rũrĩa agereire, agereire ruo rwĩna gĩkuũ, ruo rwĩna gũtigwo, ruo rwĩna maithori, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe enaguo. She has still held on to faith. No anyitĩrĩire kĩoneki gĩkĩ na no endete Ngai, na akamenya atĩ Ngai ũyũ nowe ũkanduta kana nĩwe ũkoretwo akĩngĩria ikĩro fulani, na akagĩa na victory, oka kũmĩrĩria andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Oka gũkwĩra ndũgakue ngoro, ikara o hau, Mwathani nĩ egũka na nĩ egũgũtua kĩndũ kĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ ngũkũnyita ũgeni tũkĩambĩrĩria video ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega. Toguo ndakorwo ngĩkuonereria gũkũ gwĩtagwo Idyllic Mystery House, nĩ gatagatĩ ga Gĩthũrai na Kahawa West, na nĩ hakuhĩ mũno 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 na matũra marĩa marĩ andũ aingĩ na no wega gũkĩmenya nĩkĩ ĩkoragwo gũkũ. Toguo ndakuonia twĩna kũndũ gwa gũthambĩra, twĩna kũndũ andũ makomaga arĩa nyũmba cia agendi irĩ kuo. Ngũkũ ta ĩyo warĩa nĩ tũrugaga wega o toguo waigua. Na haha tũrĩ nĩ kĩharo kĩrĩa andũ mekagĩra magongona mwanya mwanya mohiki, ona no mekagĩra graduation parties gũkũ, ngurario no ciĩkagĩrwo gũkũ. Na no gũkorwo mũno. Hey, ajambo. Karibuni sana. Mlikuwa hata sisi wacha tuongee. Karibu kucha tu karibu. Mimi naitwa Mogaka, Julius, ama tunakitiaga hapa ni bwana ya huyo sita mutacha. Kwa leo nimeleta. Mbona siwezi sema umenileta au? Ndio inasema sichaoa. Tunakuwa hapa na Karis manager. Hii ni Idyllic, tunaipenda sana hata ngoja. Umenileta hapa umeniambia tunakuja wapi? Idyllic, yani mahali pametulia. Idyllic. Si ndio Idyllic. Si Idyllic. Wacha ningangane na yeye. Karis, wacha tutembe tembe. Karibuni sana nyinyi wageni wangu. Hotel sema I D D. Idyllic. Karibuni sana. Asante. Karibuni. Athikĩrĩria toguo mwaigua acio nĩ ageni moka na gũtikĩũragio na no wega tondũ no mwakĩmona nĩ gũkorwo na ageni aingĩ, gwĩ kũndũ gwa kũrĩra, gwĩ kũndũ gwa gũthambĩra na maũndũ mangĩ maingĩ. Ona no tũkũrĩ na mĩkwere ya gũcuhia andũ, team buildings i gũkũ. Karibuni sana. Rose. Yes. Hi. I'm good. Sasa. Poa sana. You're looking good. Thank you, dear. Yeah. Thank you, thank you. It's good, it's good. Asa, tigai gutinda mugitwendia ati ati wona riu wi mwega wina kamwiri ke ni Ngai. Ni Ngai na tumaĩ. Aca, iragai undu ma ni kuria nyeni na guikara utari na meciria maingi na kumenya ati ona ungigerera mwaki-inĩ Ngai no akoragwo mwaki-inĩ ucio. Na reke ngwire tikio turakiuga ni Ngai ni ungenetie muno ni tondu ni ngũĩ ugereire mwaki-inĩ mũhiũ mũno mũno mũno. No thĩinĩ wa mwaki ũcio ndũrĩ wetĩkĩra gũkua na ndũrĩ wetĩkĩra gũkua ngoro thĩinĩ wa mwaki ũcio na nĩ ũkoragwo na umbũraga o hĩndĩ atĩ ona thĩinĩ wa mwaki ũyũ Ngai no okaga ha, Ngai no okaga ha. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ wĩ mwaki-inĩ na nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, mwaki ũyũ ngauma thĩinĩ waguo atĩa? Mwaki ũyũ ndaingĩrie thĩinĩ waguo rĩ, nĩ ũkanjũraga? Mwaki ũyũ ndĩ thĩinĩ waguo rĩ, nĩ ngatobora? Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũgwĩta no getĩkĩra gũka nĩgetha ũtũhe rũgano rwaku, nĩgetha mũndũ wĩ haha onake aigue encouraged. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri witũ wa Kate Jijo Official, andũ atigĩte tũkũrĩte ũguo. Aca. Nĩ Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha na family ĩno nĩ family ya magegania tondũ nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra na magakorwo marĩ andũ ega. Ngwenda ũgeithie andũ aya, ũcoke ũmere marĩtwa maku, ũcoke ũme nĩgetha rĩu tũmenye rũgano rwaku rũhana atĩa. Itanamba kũgeithia the family of Kate Jijo, ngomba gũcokeria ngatho Kate. Ngomba gũcokeria ngatho itarĩ cia kwĩyugithia tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata. Ti arata arĩa marũgamaga handũ magakwĩhithĩra mona ta hakũgĩa gacĩra rĩ magakuma thutha. We ũingagĩra na mũndũ ũgacoka ũkoimĩra nake. Ngagũcokeria ngatho mũno Kate na ũkinyĩre hau ũkinyĩire. Na nĩ ngenagio mũno mũno nĩ tondũ ũrĩa wendete Ngai. Mahoya marĩa ũtũhoyagĩra Kate nĩ tuonete gũthaithana gwaku, Ngai nĩ akũiguĩte. Ha marĩtwa njĩtagwo Rosa Rose Ben na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ ndĩrenda kũgeithia family ĩno ya Kate Jijo, ndi ũmwe wao. I'm a cousin to the family of Kate Jijo na nĩ ndĩrona ũrĩa tũthiĩte wega, nĩ tũthiĩte wega tũkinyire hau tũkinyĩire na nĩ ndĩrenda kũmũ welcome na kũmũmĩrĩria tondũ niĩ njũkĩte haha kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũgeragĩria mũndũ maũndũ-inĩ. Nĩ tondũ twanathoma brothers citũ akina Joseph na nĩ moimĩrire atĩ nĩ tũkũhotana thutha wa nduma nene nĩ ũtheri waraga. Karibuni. And thank you so much. Yes. He handũ tũgũtheria auga nĩ cousin wa family yake ti no andũ nĩ moyaga maũndũ rĩu wahota kũigua andũ mitandao-inĩ nginya aitũ no makoragwo gũkũ meroreire ciarahenania nĩ cousin yake nĩkĩ? Nĩ cousin ya family ya Kate Jijo Official. That is Kate Jijo Official. Yes, we are a big family and we thank God. Yes. Rĩu Rose rĩ, nĩ ũgereire mwaki-inĩ mũnene. Ũguo ũragweta ũhoro wa mwaki. Nĩ kũrĩ ũngĩaria ũhoro wa mwaki rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩ understand mwaki nĩ kuga atĩa. Na ũgereire atĩa? Ngwenda ũtũtarĩrie no tũtware through karũgendo kau. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria ũhoro wa mwaki rĩ, Nĩ kuga ndĩroiga ũhoro wa maũndũ maritũ, yani ũgakorwo nĩ ũragerera maũndũ maritũ na nĩmo metĩtwo mwaki kĩrĩkanĩro-inĩ, tondũ Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa mwaki thĩinĩ wa Isaia, no ndaragia ũhoro wa mwaki ũrĩa ũcinanaga, hihi aragia ũhoro wa mwaki ũrĩa ũgacoka ũtũkore. Ti mwaki ũrĩa andũ meciragia atĩ ngũikio mwaki-inĩ nyumĩre ndĩ mũhotani, aca. Mwaki-inĩ nĩ magerio marĩa ũkũgerio, na warĩkia gũtoria ũkoimĩra wĩ mũhotani. Ũcio nĩguo mwaki ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo. Yes. Wow. Rĩu rĩ, tũtarĩrie mwaki ũyũ nĩ ũrĩkũ, nĩgetha tũũmenye twĩna mũthikĩrĩria witũ. Nĩ ndĩramenya ũguo. Na tũmenye karũgano gaku ũrĩa gakoretwo kahana. Nyanjĩrĩrio harĩa gũciarwo. Niĩ ha gũciarwo njiarĩirwo, njiarĩtwo in a family ya ciana 5, the last born, from a single parent, my mom, no nĩ ahurũkire, may her soul rest in peace. Na kuma hau nĩ ndagĩciarirwo na ngĩthoma na ngĩrerwo na ngĩkũra ta ciana iria ingĩ, na ngĩkĩgererwo maũndũ marĩa ciana iria ingĩ igeragĩra, o maũndũ we maũndũ maritũ, na ndiakĩagire gũgĩkũra Kate. Ndakũrĩire mũtũrĩre wa kĩrĩ, nĩndagĩkoreire mũtũrĩre wa kĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ciana cia single mother cionagwo ka itarĩ ciana, na kũnyararwo, na kũnyararwo. Ona nĩ tuora, ona rĩu ti atĩ nĩ irĩ ciatiga atĩ mũno, itirĩ ciatiga, ndoiga atĩ twaingĩha nĩ cia nĩ kwagĩrire, itirĩ ciatiga atĩ mũno, no nĩ gũkĩumia mũndũ eyumagia, ndũtinda ũgĩciria ũhoro wa nakũu thutha. Ũgĩciragia ũhoro wa nakũu. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wakĩiguaga ndũrĩ harĩa, yani you are like no kumbe nĩ kũharĩrio waharagĩrio, tondũ Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũgatuĩka gĩkambĩrĩria harĩa gĩtina-inĩ, o harĩa ikũrĩro-inĩ, tondũ mũthingi mũrũmu umaga o harĩa ikũrĩro. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagerera maũndũ macio ũraigua nĩ ũkũgerera rĩ, moimaga o harĩa, ũtrainagĩrwo harĩa, training ya Ngai yanjagia o ũrĩ thĩ. Nĩkĩo tũrakora nginya nĩ ũkũgora ciana andũ anini, nĩ araria ũhoro wa andũ anini matuĩkire andũ a bata thutha wa kũgerio maũndũ-inĩ manene. Na ũguo nĩguo kũrĩ Kate Njijo. Nĩ ndakĩgereire mũtũrĩre ũcio wa gũgĩkũra na ngĩkĩgimara na ngĩkinyagia nĩ ngũkĩgĩa na mũtũrĩre rĩu wa ũgima. Na hau nĩho ndekorire after that, thutha wa gũtuĩkania ikĩrĩti na gũthiĩ na gũcoka na gwĩka atĩa. Ikĩrĩti ici nĩ irĩkũ? Nĩ irĩkũ? Nĩ irĩkũ ici watuĩkania wĩ mwana wa single mother, ũtanakinya gũtuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa na mũtũrĩre ũngĩ hihi wa mũciĩ kana kĩ, nĩ wathoma, nĩ wathiĩ, relationship yaku na mũciari yahanaga atĩa? What is it? Irĩti ici nĩ irĩkũ? Irĩti ici nĩ gũkorwo atĩ niĩ ndingĩaria ũhoro wakwa first, wa mũciari, no njaririe ũhoro wa mũndũ ũrĩa watũreraga, and nĩ our grandfather and our grandmother, tondũ niĩ twekorire tũkĩrerwo nĩ cũcũ na guka. Hĩndĩ ĩyo my mom arĩ athiĩte mawĩra-inĩ make, nĩ ndekorire ngĩrerwo nĩ cũcũ na guka, na guka witũ nĩ anyendete mũno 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 mũno. So nĩ anjiyũkirie, tondũ njiguaga ndainũkirio ndĩ kana kanini, kana ka mĩeri 8, na guka agĩkĩnyenda mũno mũno mũno, na ngĩũhĩga ngĩkũra ngĩrerwo nĩ cũcũ, I mean nĩ guka na cũcũ, na ngĩgĩkũra. No o toguo waigua nĩ ndagereire mũtũrĩre warĩ na rejection nyingĩ mũno, tondũ nĩ ndarĩkirie kũmenya kana nĩ ndĩkĩtie kũmenya Kate, inyuĩ mũkĩte mũgakora ciana iria mwakora ciĩ kũrĩa ciagĩrĩire, ciana cia single mother, nĩ mwagaga kũiyũkio, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩte kumbutha kana gũcogotha ciana iria mwakora kũu. Ici nĩ ciana cia baba wao na mamu wao mahikĩte kũu, na inyuĩ nĩ mwoka kũu mwanjia kuga ndĩ kwanyu. Nĩ hakoragwo he haritũ mũno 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 tũkĩaria ũhoro rĩu wa single mother out of experience, tondũ hĩndĩ ciothe muonekaga nĩ kagwacĩ karĩa ka mwana ũrĩa wene nĩko kahoragia mwaki. O hĩndĩ ciothe kwagĩa kaũndũ, kana nĩ mũirĩtu ũrĩa wang'ania, nona na nĩ mũgwĩtanio nginya na mamu wanyu mũgakĩrwo kana nĩ mũirĩtu ũrĩa wang'ania nyina nĩ ũguo, maũndũ ta macio marĩa matagaga. Na nĩ ndagĩkinyire nĩ ngũingĩra cukuru, na ngĩhingũra class 1 na tũgĩgĩthoma, ona gũtuĩka ona cukuru-inĩ no mwakoraga nĩ mũrathutũkanio mũno mũno mũno, tondũ nĩ ndĩraririkana nginya yani gwetanagwo mwetwo marĩtwa metanio na mamu wanyu, mũkona ka andũ othe mamuona mwĩ kaũndũ, you see. Ona kanitha nĩ ũkũigua mwĩrwo mũtikũbatithio, ciana cia single mother, ciana itarĩ maithe, mũgakĩrwo, yani mũkahana ta mũratengwo hĩndĩ ciothe. And I think that rejection nĩwe ĩcokaga kuma hihi mũndũ thutha atekũmenya. Kate, that spirit of rejection, tondũ wanjirie kũ rejectĩrwo harĩa thĩ, yani kuoneka kotarĩ kotagĩrĩire, kuoneka kotarĩ mũndũ, kuoneka, you see. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndagĩcokire ngĩgĩkũra na ngĩgĩthoma na ngĩkĩrĩkia na ngĩgĩkinya class 8. Ndakinya nĩ ndacokire, nĩ ndendire gũthiĩ gũikara na my mom kũrĩa aikaraga, na ngĩmũkora ngĩtuĩka nĩ ngũgĩcokera class 8 rĩngĩ, na tũgĩikara na my mom tũtarĩ andũ mataranyitana. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩanjia rũgendo na mũndũ kuma harĩa gĩtina rĩ, ti ũndũ ũmwe na rũgendo rwa mũndũ ume woka woerera rũgendo rũu. Hena gap, nĩ hagĩaga na gap, na wageria kũhana ta ũkweheria gap ĩrĩa nĩ ĩremaga. Now ndonaga rĩu nĩ mũciari woka, but she's like a stranger to me. Koguo rĩ, maũndũ maingĩ ndoĩ, ona ndoĩ ũkũrĩte atĩa, nĩ kũigua iguaga. Koguo rĩ, ndegũkorwo na time ya gũkũmenya, arĩkũnjanjagi before akũmenyete, tondũ ndoĩ mũkũrĩre waku. Na hihi anoka akaigua kaũndũ gaku, rĩu nĩko arĩkoraga agĩka atĩa, agĩkũhũra hihi rĩngĩ nako. Ona nĩ ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa nona maũndũ ta macio. Ũgakorwo wĩna ihinda rĩritũ mũno mũno na mũciari ũyũ. Nĩ mũciari waku no ndũramũiyũkia ta mũciari. Na hau nĩho ndonaga kana nyonete ngatuĩria, tondũ every kĩgeranio gĩothe tũgeragĩrio nĩ Ngai, tũtigeraga tumĩre oro ũguo, nĩ tũgeraga tũthome kaũndũ nĩgetha ũgateithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya nĩ hakoragwo he bata mũno, kana nĩ harĩ bata mũnene mũno mũno korwo no kũhotekeke mũciari, na especially mũciari wa mũtumia, gũkorwo na twana twake o harĩa gĩtina-inĩ, if no kũhotekeke, tondũ gap ĩrĩa yagĩa wĩ mũciari nĩ ĩcokaga gũkorwo ĩkĩrehe thĩna thutha-inĩ ũcio. Na nĩ ndagĩikarire na my mom na tũgĩkorwo ndoiga ũguo, tondũ nĩwaigua mũciari ũyũ ndakũĩ, koguo ndarĩ na time yaku njega. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire nĩ ngũingĩra form 1 rĩ, mũciari ũyũ ndarĩ na weight ya mwana ũyũ, na gũgĩtuĩka nĩ ngũingĩra, nĩ ndaingĩra form 1 na nĩ egũthomithia. But unfortunately my brother nĩ okire na akiuga nĩ arenda gũteithia mam. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndaingĩra form 2, na hĩndĩ ĩyo twathire na my brother ngenete mũno. Family Kate nĩ nditũ, nĩ twagereire rĩu kũrĩa kwa my grandfather, tondũ nĩ ndonaga he kana nĩ tuonire he bata tũthiĩ ngere guka witũ. Nĩ ndathiĩ nda join form 2, nĩ ndakuo nĩ my brother, na hĩndĩ ĩrĩa twathire nĩ ndakorire one of the relative na ngĩkĩmũhe karũgano ngenete mũno, ndĩreciria rĩu nĩ gũkenererwo ta ũrĩa ũngĩgĩciria. And that mũtumia ũcio ndikwenda kũgweta nĩ anjũragire ngoro mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩrire ndathiĩ gũthoma, anjũririe, niĩ ndirona kĩrĩa wagĩra Mũrang'a, na korwo nĩ wamenya ũngĩikara haha. Yani nĩ kũrĩ andũ anga monaga moĩ future yaku, kana nĩ kũrĩ andũ matũmaga future yaku, hihi ciugo iria gũkwĩra ikabot future yaku na ndũmenye. Metagwo destiny destroyers. Very true. Mũtumia ũcio rĩ, nĩ anjĩrire ndanona kĩrĩa ndagĩra Mũrang'a, no no igua ndagĩra gĩthomo, na agĩkĩnjĩra korwo nĩ niĩ ndorio rĩ, ingĩoiga wĩikare gũkũ kwa gukaguo, ona kaba ũthiĩ ũgeke gakoci harĩa, na niĩ nditindanĩrĩre Kate. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno, ona ndiranyita nginya ũrĩa kũrerwo. Na nĩndacokire tũgĩgĩthiĩ na my brother, na mũthenya ũrĩa ndakinyire cukuru ũrĩa ndathomagĩra, the first day nĩguo ndanjirie kuona maũndũ Kate. Ngĩgĩa na nĩ ndagĩa na gwĩtuĩka nĩ ndagĩa na accident, nĩ nda yani mathĩna makĩanjĩrĩria the first day. Na hĩndĩ ĩyo ririkane ndaingĩra ndĩ form 2, koguo rĩ, mathĩna manyanjia the first day rĩ, nĩ megũkinya nginya ndigũthoma ona even that first term. Na ngũndũ ndekorire nĩ ndatindĩkwo mũno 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 nginya nĩ nda drop the first kĩrĩa first month ya second term. Hau nĩho ndakĩigĩrĩirwo igenyo, kana mũtũrĩre wakwa wa maruo wanjĩrĩirie hau, and that is 1986. Ngĩanjĩrĩria mũtũrĩre wa maruo, yani wa kũigĩrĩrwo igenyo, tondũ ndaigĩrĩirwo kĩgenyo kĩnene mũno na gĩgĩtũma drop cukuru. Na nda drop form 2 tondũ ndaigĩrĩirwo, gwatuĩkire nĩ nda Nĩ ndatuĩka ndĩna ihu, Kate. Ndũĩ kaba kwaria ma. Ngĩtuĩka nĩ ndatuĩka ndĩna ihu, and that is 1996. Warĩ narĩ? Ndi ona ndiũĩ ihu nĩ itũ hĩndĩ ĩyo. Na ihu rĩu rĩgĩtuĩka nĩ rĩatũma njĩke atĩa, nyume cukuru. Na ndoima cukuru, my mom, ririkana mũciari ũrĩa ndarĩ agĩa time, koguo ona ndoka rĩ, erwo Ndakũĩ. Rĩerirwo nĩ my brother rĩ, ndendire kũbuata oria atĩ ihu rĩrĩ rĩ kana mwana ũyũ rĩ, ona agĩciarwo rĩ, mwana nĩ acokaga kĩ, nĩ acokaga thukuru. Ona gũgĩtwarwo thukuru, Very true. thibitarĩ. Ĩĩ. Ona ndendire kũmenya maũndũ marĩa wagerera nĩgetha wĩkinye hau. Koguo kĩrĩa my mom ekire no gũkira akirire. Niĩ ona ngũcoka kũmenya thutha-inĩ, tondũ after mĩeri 5 ya gũikara ndiracoka thukuru, nĩ ndageria kũria na ndoria ngaigua inegene nĩ rĩingĩ mũno. Nĩrĩo ndacokire gũtũmanĩrwo nĩ mũciari, he mũciari maceraga na mamu akĩndũmanĩra. Nĩ makoraga ngĩruta wĩra warĩ mũingĩ wa kũu mũciĩ-inĩ, compound, nĩ nyendete gũtheria mũno. Na mũtumia ũcio rĩ, nĩguo anjĩrire, my mom anjĩrire na nyina wa ng'ania nĩ arenda mũthiĩ muonane. Ndakĩrĩkia wĩra wakwa mathaa ma hwaĩ-inĩ, ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ, mũtumia ũcio rĩ, nĩrĩo anjĩrire, nĩ miua mamu wa andũ makũrĩ wei, ngwĩre mũndũ ahana ũguo ahana rĩ, ndarutaga wĩra mũingĩ. Ngĩmũria kũhana atĩa, anga akĩona tũtiranyitana. Ĩhĩ, mũndũ e mũritũ rĩ, ndarutaga wĩra, wĩra ũcio ũraruta mũingĩ. Ngĩmũria kũritũha nakuo nĩ gwĩka atĩa, yani ndiranyita tondũ niĩ ndirĩ ũndũ ngĩũĩ. Rĩu nĩrĩa akĩonire ndirĩ ũndũ ndĩranyita, nĩguo anjĩrire, your mom nĩwe ũranjĩrĩte wĩ mũritũ kana wĩna nda. Na niĩ anjĩra ũhoro wa nda na nda ngĩtũraga nayo rĩ, niĩ nditindanĩre. Ngwĩciria rĩrĩa mũtumia ũcio akĩonire hihi ndirĩ ũndũ ndĩramenya, na ngĩgĩcoka mũciĩ, no my mom ndekũnjĩra ũndũ, Kate. Na tũgĩgĩikara na mami nginya hĩndĩ ĩrĩa twaikarire itarĩ ũndũ. Rĩu ngacoka kũmenya maũndũ macio thutha-inĩ, after one year tũgĩgĩikara na mami, nĩrĩo ndagĩcokire ngĩgĩthiĩ ngĩkĩandĩkwo handũ wĩra wa nyũmba. Ngĩũka gũkũ Nairobi, ngĩandĩkwo handũ wĩra wa nyũmba nĩ my cousin. Na ndĩ kũu kwa my cousin, nĩrĩo ndakorirwo nĩ my uncle kũu, na agĩkĩnjoya tũgĩthiĩ gũikara nake kũrĩa twathire gũikara nake, tũkĩhurũka nake. Ngĩikara kũu kwa my uncle, ngĩagĩra mũno. Na ndĩrĩ o kũu kwa my uncle, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndanina rĩu ta kĩndũ ta mĩaka 2. Nĩrĩo ndagĩcokire gũgĩcemania na rĩu kĩrĩa wĩragwo nĩ mũciari. Nĩ ndacemania na a boyfriend, reke ndĩmwĩte ũguo, na ngĩkorwo rĩu nĩ ndagĩa na kĩrĩa mũciari ekwendaga, kana nĩ ndagĩa ihu. Na kuma hau nĩrĩo ndagĩcokire ngĩgĩtururĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre, na ngĩkinya nĩ ngũcoka kwĩ mũciari ũrĩa rĩu nĩ ndoka na ũrĩa atarendaga kũigua. Na ihinda rĩgĩkorwo rĩrĩ ritũ mũno mũno, no nĩndagĩire kana gakwa, kana gathaka mũno, na tũgĩkorwo nĩ ndakorwo na ihinda we ihinda rĩritũ. Na ndĩrĩ o hau, nĩ ndacokire ngĩona mũciĩ gũtiraikarĩka, na ngĩũka gwetha ta andũ arĩa angĩ. Na rĩrĩa ndacemanirie na mũthuri wakwa rĩu ũrĩa wahikirie ndĩna kana gaka, mwarimũ, na nĩ acokire akĩgĩa na accident na akĩpass, ahurũke ũhoro, na tũkĩhana rĩu nĩ twaikarania. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩgogo yani kĩa kimesema kwĩragwo atĩa, gĩathiũrũrũka kĩretha handũ gĩngĩũmba. Koguo nĩguo ndathire ngĩkora na mũthuri ũcio, na tũgĩikarania ta mũthuri na mũtumia. Na nĩ ekire wega mwarimũ na akĩnyitĩrĩra, na tũkĩgĩra kana karĩa, na tũkĩhana rĩu now we are family. Na ngĩmũgĩra kana ka mbere karĩa ka passire, kana ka mbere gakĩpass, coka ngĩgĩa kana ga kerĩ, na ngĩgĩa twana tũngĩ twĩrĩ twa mũthuri ũyũ. No tũrĩ o hau rĩ, mũthuri ũcio, mũthuri wakwa rĩ, a very drunkard person, nĩ anyuaga mũno mũno mũno. Koguo nĩndagereire mũtũrĩre warĩ na ruo rũnene mũno rwa mwarimũ, tondũ niĩ twakomboraga nyũmba, twaika nyũmba single, twaikaikarĩte nĩ twaingatwo. Niĩ kĩti ndahĩtwo mana. Gũtahwo indo? Indo cia nyũmba. Niĩ kũhingĩrwo nyũmba. Wĩ mũhiku? Ĩĩ, kũhingĩrwo nyũmba rĩ, kwarĩ ta mũtugo. Ingĩaninire mĩeri 2 nyũmba ĩtarĩ, ndonaga ta kamataramenya ũrĩa mareka. Yani nĩ ngereire ruo, ruo rwarĩ rũnene. Na no no ndĩromĩrĩria tondũ ũyũ nĩ mũtumia we nĩ atumia twĩragwo nĩ gũkirĩrĩria na kũhoera mũthuri, koguo no ndĩrakirĩrĩria na no ndĩrahoera mũthuri ũyũ. Na nĩ acokire kĩndũ thutha wa gũikara kĩndũ ta mĩaka 9 nake akĩgĩa na accident. Rĩu hau nĩho ũhoro wangorire thutha wa gĩkuũ gĩake, tondũ ndambire ngĩrwo nĩ niĩ ndoraga mũthuri, nĩ ndamwendia kwa ngoma. Na mũthuri ũrĩa ngĩhũrwo mbara yarĩ nditũ mũno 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 nginya nĩ aciari ake ona even the families, na ngĩingĩrĩrwo mũno. Mũthuri ũcio atakuĩte rĩ, nĩ ndakwĩra ndageragĩra ruo rũnene. Nĩ ndakinyĩte handũ nĩ ndarĩragĩra Ngai mũno Kate, ndatũrĩte mũtũrĩre wa kũrĩrĩra Ngai. Na ndakinyire hĩndĩ ĩmwe ndĩna nda ya kana gaka gakwa kanini, ngĩthaitha igũrũ mũno mũno rĩrĩa ndarĩ ya mweri ũmwe, na ngĩthaitha Ngai ngĩmwĩra baba no nyende ũnyonie kĩrĩa kĩndĩaga. Let me tell you Kate, ũrĩa Ngai ũrĩa kwĩragwo mũtumia angĩhoya Ngai nĩ aiguaga mahoya, it is true. Ngĩra Ngai baba niĩ ndĩrenda tu ũnyonie nĩkĩ gĩkĩ kĩndĩaga. Na Ngai wakwa nĩ anyonirie kana nĩ andeheire na vision mũtumia wakwa makomete na mũthuri wakwa me handũ, na ingĩoririe mũthuri tondũ Ngai nĩ anyonagia maũndũ ndĩmũrie nĩ akanaga. But this time Ngai akĩenda kũndwara nginya kwa mũtumia ũcio. Ndarutirwo nyũmba Kate, andũ mangĩigua ngiuga ũguo no mecirie no mone hihi karĩ kandĩrathũka handũ. Ndarutirwo nyũmba Kate, ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Ruiru. Ngĩrutwo nyũmba na ngĩrũmĩrĩrio na maũndũ 5 marĩa ngũrũmĩrĩra. Na nĩndathire kana ndahotire gũthiĩ nginya kwa mũtumia ũcio woete mũthuri wakwa. Itarĩ na mũndũ wanyita guoko, Ngai akĩnyita tu guoko nginya kwa mũtumia ũcio. Na nĩma nĩndathire na nĩndara tũranjĩraga mũthuri wakwa kũu ũthiaga out of pain ruo. Niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ruo rũkinyagĩra Ngai gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Na nĩndatũraga njĩraga mũthuri wakwa kũu ũthiaga ndiũĩ nĩ atĩa na ndiũĩ nĩ rĩ, no no ngakũruta kuo, ngakũruta rungu rwa rĩrĩ. And this now Ngai nĩ anjoya nĩ andwara nginya kwa mũtumia ũrĩa. Na nĩndathiĩ nĩndamakora, nĩngũmakora. Na mũthuri wakwa nĩ athekagia mũno tondũ nĩ egũcoka tũke tũ discuss ũhoro ũcio. Anjĩrire hĩndĩ ndĩraiguire ndĩ kũu atonyire akĩhitha rungu rwa metha. Na mũhiki ũcio agĩcoka agĩgĩũka, na mũhiki ũyũ oka ngĩona no mũhiki ũrĩa ndĩronetio ina vision. Agĩgĩũka agĩkĩnjĩra nĩ yani tũgĩkĩarangia hau. Nĩ ndamakire mũno kũigua atĩ ona nĩoĩkaine kwa mũthee. And I was like, Ngai, kandũraga nduma-inĩ ĩrĩkũ mĩaka ĩyo yothe? Ona nĩ mũtumia. Rĩu nĩ agĩcokire rĩu tũgĩkĩaria ũrĩa andũ makĩaragia, na ngĩgĩkora nĩ wife. Yani arĩ mũtumia, gũkĩrwo arĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ. Mũthuri wakwa nĩ acokire agĩgĩũka na tũkĩ discuss maũndũ macio tondũ andũ nĩ kwaria maragia maũndũ na makĩhana ta mathira. Na gwĩtuĩka rĩu njĩtĩkĩre ndĩ wa kerĩ kana ũrĩa nĩ wa kerĩ tondũ ndikĩũĩ nĩ wakĩhikĩte mbere ya ũrĩa ũngĩ. Na ngĩgĩtĩkĩra. Ndũĩ mũndũ akĩgerera maũndũ Kate nĩ etĩkagĩrwo maũndũ mothe maroka. Maruo mothe ũragerera nĩ wĩtĩkagĩra maũndũ mothe maroka. Mawega mothe ũragerera no ũreka atĩa? No ũretĩkĩra. So ngĩkĩmwĩtĩkĩra na tũgĩikara. Ona nĩ tũkũhingĩrwo nyũmba Kate na tũtwarwo kwa mũtumia ũyũ. Rĩu mwahingĩrwo nyũmba mwĩna mũirĩtu kana nĩ mũirĩtu mwahingĩrwo nyũmba mwatwarwo kwa mũtumia ũyũ? Twahingĩrwo nyũmba twathiĩ gũikara kwa mũtumia ũcio. Na tũgĩgĩikara. No through mũthuri ndarakwĩra nũ ũyũ mũraikara nake? Rĩu ndakĩigua nĩ ndĩrakĩmũmenyire, nĩ ndamenyire through iria njĩra cia Ngai. Na tũrĩ o kũu nĩrĩo mũthuri acoka tũkĩremanwo atumia erĩ anga gũikarania nĩ hakoragwo he haritũ. Na rĩu ũyũ wa kerĩ nĩ akoragwo rĩngĩ wa mbere ndaretĩkĩra mũno kana ũrĩa wakorwo nĩ ndaretĩkĩra mũno. It happens. Ngĩkora nĩ tũrahĩngĩcana kana tiguo warĩ wendi wakwa, na tũgĩcoka nĩ tũkuma na kũu. But kĩndũ ta ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna mũthuri nĩ egũcoka agĩe na accident agĩkĩpass. Na tũgĩtuĩka nĩ tũgũkĩmũhurũkia na tũkĩinũka tũkĩmũhurũkia wega. Ona gũtuĩka mũtumia ũrĩa nĩwe wakĩrĩ na igweta mũno tondũ akĩrĩ na kanyamũ na gĩgĩtuĩka nĩwe ũrarikoganaico mũno nĩ aciari na niĩ ngĩgĩcoka ngĩkĩhana ta ndeka atĩa ta ndatengwo na ciana ciakwa. Ndokire kwambĩrĩria mũtũrĩre rĩu wa mũtũrĩre rĩu wa mũndũ ũtarĩ wĩra wa mũndũ ũtarĩ mũthuri na ciana rĩu ndĩ mũtumia wa ndigwa. Na nĩ ndagereire mahinda maritũ nĩ ndagereire ihinda rĩarĩ iritũ mũno na rĩa maithori. Na ngĩrĩrĩra Ngai mũno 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 ndĩna ruo rũingĩ mũno. Na Ngai akĩoya gĩkuũ kĩa mũthuri ũrĩa wakwa na akĩgarũrania maũndũ nakĩo. Na through gĩkuũ kĩa mũthuri wakwa ngĩrathimwo nĩ Ngai tondũ nĩ Ngai wandathimire. Ona gũtuĩka nĩ ndakĩrwo nĩ ndamwendia nĩ ndeka atĩa maũndũ macio mothe. Akũrathima atĩa Ngai? Ngai na gĩkuũ? Ekũndathima na gĩkuũ atĩrĩrĩ Kate. Mũthuri ũyũ e mwarimũ koguo he mbeca ngũtuĩka nginyĩre. Na ndĩrĩ o kũu ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ ndathiaga ngatũmwo obici fulani ndĩ obici-inĩ ĩyo ngatũmĩrwo reke njuge nĩ ta mũraika agoka akanjia kũ discuss case yakwa ngaigua na kwĩ kũndũ kũngĩ batiĩ gũkinyĩra mbeca niĩ itoĩ. Yani Mungu alinishika mkono na akĩhana ta njehereria matururũko maingĩ ma njĩra na ngĩthererwo nĩ mũtũrĩre mũno na Ngai akĩhũthĩra njĩra ĩyo kũndathima. Na nĩ ndarathimirwo ũndũ ndahotire kuona mbeca through accident ngĩgũra kĩa handũ na ngĩaka within a period of kĩndũ ta mĩeri 3. Rũgano rũkĩmata mũno na gwĩtuĩka nĩ ma nĩ niĩ ndeka atĩa. Ona nĩ ngwĩrwo ngatigwo ndathirwo ũrĩa ndanina mwana wao. No niĩ ndimenye kwa maanisha atĩa. So hĩndĩ ĩrĩa ndagũrire na ngĩciria na ngĩaka na ngĩciria rĩu nĩ ũguo rĩ, mũciĩ ũrĩa ndathamĩra rĩ ngĩkorwo nĩ mĩkora thutha wa thikũ 3. Nĩ ndagĩire na ihinda rĩarĩ iritũ mũno na mũciĩ ũrĩa ũkĩrega gũikarĩka. Ngĩremwo nĩ gũikara this after a month ngĩcoka gũthiĩ gũkombora na ngĩkomborithia mũciĩ. No nĩ ũririkane nĩ kũratuĩka mũciĩ ũyũ nĩ wa mũhoi kĩrĩa nĩ wa mũhoi ngoma koguo ũrakomborithia andũ makaremwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũikara. Nĩ gũikara. No ndacokire ngĩgĩa na kapu ĩngĩ yokire rĩu ĩgĩikara ĩrĩa mahotire gũikara rĩu kahinda ka mwaka ũmwe. Na ndĩrĩ o hau kapu ĩyo nĩ yagĩire na gũtuĩka atĩ nĩ kwagĩa na cira kana mũcirano wakwa nĩ wagĩa na case. Andũ akwa nĩ manyitwo ndiũĩ tondũ ngũthiĩ o ta ũrĩa ndamenyerete gũthiĩ kũrĩhia nyũmba ngakora ndĩrathiĩ ngũkora rũgano atĩ andũ akwa nĩ manyitirwo Monday na case ya Al-Shabaab. Atĩ maholdete Al-Shabaab kũu. Koguo hĩndĩ ĩyo niĩ ndaiguire ũguo mũndũ innocent no innocent ndateng'erire police station ĩrĩa ndaiguire matwarirwo. Na ngĩgĩthiĩ kũmenya ũhoro ũcio ndĩcirĩtie ona hihi nĩ gwethwo nani ndĩrathwo nĩ gwĩka atĩa? Kwĩneana mbere. Kwĩneana. Ngĩgĩthiĩ ngĩgĩkora madam ũrĩa warĩ na kĩci na akĩnjĩra nĩ ndeka wega mũno tondũ andũ acio nĩ manyitirwo na nĩ mangĩonio mbica tũmũndũ twanyitirwo gwakwa na ona ndũramenya kana nĩ gwaku tondũ nĩ mbica wonio na andũ aya wakomborithĩtio nao ndũkũmona makũhe ũhoro. Gwĩtuĩka nĩ ndeka wega nĩ ngũmateithĩrĩria na kĩrĩa na kwandĩka na witness nĩ ngũgĩkorwo ndĩ witness I don't know na ngĩandĩka statement. Na hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkaga statement rĩ nĩ nderirwo nĩ ngũheo thigari cindware mũciĩ wakwa nĩgetha tũrekondi indo iria andũ aya matiga rĩu marakomborete nĩgetha mangĩgakiuma case kana case ĩngĩgathira rĩ matikonoke gũ claim kĩndũ gĩtarĩ ho. Na ndĩrĩ o hau nĩrĩo hokire mũthigari na agĩthinĩkania na thĩiniĩ na akĩnjĩra nĩ ngũmenya yani borithi yani anjĩrie na Gĩthweri utajua hapa ni polisi kuingia ni rahisi lakini kutoka ni ngumu. Turenda 100,000 kana wone thĩiniĩ. Ngĩmũria 200,000 cia andũ ngĩrwo nĩ ũkũmenya ũrĩa gũgĩthiaga. Na nĩ makĩte hau hau ngĩigĩrĩrwo atĩ nĩ niĩ ndanyitĩtwo na kĩ. No ririkana andũ aya niĩ ndirĩ ndĩramona ona akomboria gwakwa ndirĩ ndĩramona na nĩ ndanyitwo. Nĩ ndakĩrarire kũu na mũthenya ũngĩ ngĩthiĩ igoti-inĩ kwarĩ Friday ngĩthomerwo Harbour Aliens hau ndeho ndaiguĩrĩire Harbour Aliens na ndimenya nĩ ndũ na ngĩgĩtwarwo rũmande na ngĩikara rũmande kwa ihinda rĩigana ũna. Ndacokire ngĩkĩhota kuma rũmande na ngĩũka ngĩanjĩrĩria rĩu case. Case ĩrĩa itaramenya atĩrĩrĩ ndĩracira na andũ kana ndĩracirĩra andũ. Andũ akwa ndimonaga andũ aya ndanyitire ndĩramona no nĩ thiaga igoti-inĩ every Monday. Ngĩgĩthiĩ igoti-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire handũ nĩ ndahwererekera rĩ Ngĩeheria wakiri tondũ twathiĩ na wakiri, wakiri akerwo anga kĩ, anga evidence, anga ndũ, ũhoro ũgathira, ngatuĩka nĩ ngathiĩ mande ĩrĩa ĩngĩ. Ndathire kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna, na ngĩigua rĩu nĩndahũmio nginya nĩ wakiri ũyũ, ngĩmweheria. Na hĩndĩ ĩyo ndatuĩkire nĩndeheria wakiri rĩu after kĩndũ mĩeri 6, nĩndacokire ngĩhũrĩrwo thimũ after mĩeri 2, na ngĩrwo nĩ ndĩrendekana Juja police station, na ngĩthiĩ makĩnjĩra marenda ndĩmateithĩrie kũnina cira ũcio. In fact mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩ, Rose, tunaelewa hata wewe unajua hakuna kitu ulikuwa umefanya. Hata askari mwenye kukufanyia hii mambo yote alipigwa transfer. Tusaidie kumaliza hii maneno kwa sababu hakuna hata file ndio hii. Twakĩmaliza atĩa? Hakuna case. Twakĩmaliza atĩa na nĩ mũnyarirĩte niĩ? Ndatigirwo na kũnyarirĩka gwakwa. Ũhoro ũcio ũgĩthira. Na tondũ ndarĩ mũnogu na rĩu ndirĩ na mahinya na ndirĩ na ndiraelewa nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Niĩ ngĩnina ũhoro. No ndĩ kũrĩa njera nĩ ndatuĩkire grudge ĩyo nĩ yathiĩ igũrũ mũno, menya ũrĩa nguma Ruiru. Koguo ndoimire Ruiru ngĩũka gũkombora rĩu kũrĩa njikaraga. Ndakombora nakuo rĩ, ndiramenya atĩrĩrĩ, mbara ici rĩ, ndiramenya kũrĩa ciroima, tondũ ngiuma rũrũ rũrũ rũgoka, ngiuma rũrũ rũrũ ningĩ rũgoka rũrũ. Ndathi ndakombora kũrĩa ndathire ngĩkombora rĩ, harĩa ndaikarire ũguo ngĩhũmũka ngĩigua ai, nyũmba ĩyo nĩ yagĩa igũrũ, nĩ ngũthama. Ngĩthama, na ngĩthama ndĩna ihinda iritũ mũno mũciĩ ũrĩa ndauga gũcoka ndamĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathamire kũu mũthuri mwene kũu kana landlord nĩ anjĩrire, nĩ ndamũthaithire mũno areke nyingĩre tondũ ndiarĩ na deposit. Akĩnjĩra we ũkũingĩra no ndakũhe nginya rĩna. Na hau ahereire nginya rĩna rĩ, na niĩ ngĩkorwo nĩndona mũndũ wa gũikara mũciĩ wakwa, nĩndamũtarĩria maũndũ marĩa ndĩragĩa, nake akiuga nĩ egũikara kũu. Na akĩmenya, na akĩiga thigari agĩkĩmenya ũrĩa kwĩ protect, na agĩikara, na ngĩhana ta ndagĩa na hope. Koguo mũthuri ũyũ andĩhaga ngarĩha ũyũ, ũyũ andĩha ngarĩha ũyũ. Na mũthuri ũyũ nĩacokire gũka after 4 months akĩnjĩra mũtumia ũyũ ũgĩũka gũkũ warĩ na thĩna mũingĩ mũno. No nĩ ndona tu maũndũ marĩa ũragerera rĩ ti moru, yani mũtũrĩre waku ti moru, nĩ ndĩrenda wongerere nyũmba. Ngĩmũria mũthee, nyũmba yaku wongagĩrĩra tondũ nĩwarora mũndũ. Kiugo kũmwĩta mũthee rĩ, akiuga nĩ ndamwagĩra gĩtĩo mũno, gwake ndigũikara. This is now after 4 months. Ngĩmwĩra nani akorwo gwaku ndigũikara no njikarĩire deposit. Tondũ nĩ ndatunyĩtwo deposit, this time ngũikarĩra deposit. No nĩ ndĩroria Ngai atĩrĩrĩ, ngũtũra thamaga nginya rĩ, ngwagaga nginya rĩ. Gwĩtĩka no njikarĩre deposit. Na ngĩikarĩra deposit kĩa hinya. Tondũ ndĩraririkana nginya nĩ ekũnengera maĩ, maĩ ndĩhanagĩre na nyũmba na thitima nĩ token. Na nĩ ekũnengera maĩ na anengere thitima. Na niĩ ngĩcokia. Na tũgĩikara, ngĩikara mweri ũcio ũrĩ wa kwĩyũmia. Na after a month, mweri 28 mũthuri nĩokire akĩhinga gate, agĩcinĩrĩra gate ũndũ itangĩhingũka, itangĩhota kũhingũra. Na the following day ngĩreherwo marũa ma tribunal, na gwĩtuĩka ndirĩhaga nyũmba. Na ngĩtwo tribunal, rĩu nĩtwaingĩra mweri ũyũ ũngĩ. No igua mweri ũyũ ndinarĩha, nĩtwaingĩra mweri ũyũ ũngĩ. Ndetwo tribunal rĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrwo ndirĩhaga nyũmba ciene. Ndiakĩrĩ na thĩna tondũ nyũmba rĩ, ndĩna statement ya Safaricom. Koguo ndathire ngĩruta, ndatuĩkire thiĩ ndute statement, ngoka nayo nĩgetha ndĩteithũre nayo. Harĩa ndaheirwo date, mũthuri ũyũ okire mbere. Agĩũka mbere na thigari ciake, na wakiri, na court order, ĩrĩa niĩ itaheirwo, na indo ciakwa cikĩanjia gũkuo. Ona itarĩ mwĩre cirakuo nĩkĩ, cirũgamĩrĩirwo nĩ mũcinga, na nĩ thigari cina mĩcinga. Na indo ciakwa cigĩthiĩ, na ngĩtigwo rĩu nĩ ndatigwo ndĩ thĩ itarĩ ona kĩ. Indo ciothe nyũmba ng'ima cigĩthiĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ciathire rĩu ngĩgĩtuĩka nĩ ndaikara ũguo, na ngĩtukanĩrwo mũno mũno nĩ mũtũrĩre. Na Kate ngĩcoka thĩ ona gũkĩra ĩrĩa ndarĩ mũthuri wakwa akua. Ngĩkorwo nĩ ndagĩa rĩu ningĩ na ihinda rĩritũ mũno rĩa kũrigwo ngwambĩrĩria nako. Rĩu nĩ ndathira biũ. Ngĩgĩkora nĩ ndatunywo indo icio, na ũyũ no cira wa mbeca iria no ndĩrakinyĩra ici ndatunyirwo, mbeca cina document nginya demand letter nĩ mahetwo mbeca nyingĩ, na ngĩhana rĩu nĩ taho rĩu ndacuhia rĩu kawĩtĩkio gakwa. Mũthuri ũyũ nĩ athiĩ na indo, ũyũ nĩ cira na maũndũ macio mangĩ mothe. Na ngĩtukanĩrwo mũno mũno nĩ mũtũrĩre, na ngĩkira. Kate nĩ ndagĩire na ihinda iritũ kana nĩ ngoretwo na ihinda iritũ mũno kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ. Ihinda iritũ tondũ nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, why me? Maũndũ maya mothe rĩ, tondũ ona thaa ici ndingiuga atĩ atĩ nĩ kwega. Harĩa ndagũire reke njuge ndirĩ ndahota gũkĩra. Kate. Na nĩ ngoretwo ngĩgeria kwĩyũria maũndũ maya mothe rĩ, mangora nĩkĩ? Marangora moimĩte nakũ? No ngacoka harĩa o kwĩyũmia kũrĩa twĩyũmagia harĩ Ngai. Baba nĩ njũĩ maũndũ maya mothe nĩ ũmoĩ na nĩ ũĩ kĩhumo kĩamo na wĩna njĩra ciamo, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thome ũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩ kĩriga. Koguo njuge ndĩna maũndũ macio ngoretwo ngĩgerera maũndũ matarĩ mega kana maũndũ makoretwo makĩhinyĩrĩria ngoro yakwa mũno, na ngakorwo na ihinda iritũ mũno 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 Kate, ihinda rĩa maithori, ciana ciakwa igakorwo ikĩgirĩka mũno kana ikĩgiĩka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nyonete kana maũndũ marĩa njamanĩtie namo kuma gĩkuũ kĩa mũthuri wakwa. Yes. Na hihi Rose nĩ woneirwo kĩhoto gĩaku kana nĩ wonire kĩhoto gĩaku gĩa gũkinyĩra mbeca cia mũthuri waku? Ndirĩ kĩhoto na kĩmwe nyonete ona ũmũthĩ. Ndirĩ kĩhoto na kĩmwe nyonete. Yes. Tondũ no kũrĩ mbeca wagĩtunyirwo kana? Mbeca nyingĩ mũno icio ndĩrakwĩra nĩ ndatunyirwo. Ngĩtunywo, yani reke njuge ndirĩ kĩhoto na kĩmwe nyonete so far. Rĩu rĩ, thaa ici ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩkĩ wĩkaga? Thaa ici ndakwĩra ndirĩ ndĩrahota gwĩcokanĩrĩria, njikarĩte ũguo, ndururĩirwo tu nĩ mũtũrĩre. Tondũ one, reke njuge ndambire ngĩhana ta mũndũ nginya watuĩka confused. Tondũ ndinaelewa maũndũ maya mothe mangora atĩa. Two, mbeca cigĩthira. Rĩu nĩwona ũtarĩ na ciana no irabatara gũthoma na kũrĩa na gwĩka atĩa. Koguo reke njuge ndihotete gũkorwo ũndũ ona ũmwe ndĩrahota kwĩĩkĩra. Na rĩu tondũ hingo ciothe nguona ona tũngĩaria nawe ũkoragwo ũgĩtheka, ũkaria ndeto cia Ngai, ũkagĩa nĩ ũrĩ mwĩhoko mũnene mũno. Mũno mũno mũno. Hinya ũcio ũrutaga kũ? Kana ũndũ ũcio umaga nakũ nĩgetha gũgĩtuĩke nginya mĩtheko nĩ ũkuona? How do you go about it? What I do, Kate, one, I trust God. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Second, ndĩ mũthomi wa kĩrĩkanĩro na nĩ ndamenyire thiri ya kĩrĩkanĩro nĩ testimony cia andũ. Nĩ andũ magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno, magacoka Ngai akamatoranĩria akamatua aira. Koguo rĩ, ndĩgiritanagia na andũ arĩa njũĩ atĩ mũthenya ũmwe Ngai no akandua mũira. Nĩ ngarũgama mbere ya andũ njĩre andũ nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra kĩhoto kĩa mũndũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũciragĩrĩra mũndũ, tondũ ta rĩu ũraigua nĩ ngũthiĩ nginya njera na Ngai akanjirĩrĩra. Na ndirĩ kĩndũ ndahakana nĩ gũgĩtuĩka ĩ anga nĩkĩ ekire, Ngai akanjirĩrĩra. Rĩu na akanina cira. Kĩrĩgĩrĩro kĩu Ngai aheire rĩ, nĩkĩo gĩkĩ kĩnjĩkĩrĩte hinya nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩtĩkia atĩ niĩ ndĩturanire na Joseph no ngatuĩka mũthamaki. Kuga nĩ ngatuĩka mũthamaki nĩ kuga atĩa? Nĩ ngatoria mbara icio na ciaritũha. Amen. Yes. Amen. Yes. Wow. Ngacoka ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na nĩ cinyũmagĩrĩria mũno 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 mũno. Ũngĩingĩra YouTube yakwa ndĩ na Rose Ben Official. Ngai nĩ aheaga messages ta rĩu ona he rwĩmbo wa tene Ngai aririe nani ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Rwĩmbo rũrangenirie mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire atĩ andũ nĩ marathwo. Ndaririe ũhoro wa ndainirie ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Nyonete Wangari wa Maathai akĩaria ũhoro wa wanangi wa mĩtĩ. Na ngĩheo message through rwĩmbo rũu na reke njuge Ngai nĩ ahũthagĩra na njĩra nyingĩ. Ndĩmwĩhokete itanamwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ. Na nĩ menyete atĩ yani ingiuga atĩa, gĩkeno gĩtiumaga indo-inĩ. Gĩkeno nĩ Ngai ũkũheaga. Kana nĩ kũhiũ kana ti kũhiũ, Ngai nĩ warĩkũhe mĩtheko ĩyo ũranjĩra. No nĩ ngũgĩcoka njoke mwena ũyũ ũngĩ njũrie kana thaithe mũno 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 mũtumia wa ndigwa, maithori ma mũtumia wa ndigwa, na Ngai nĩ arĩtie ũhoro wamo. Yes, nĩ ngwĩyũmia na nĩ nguoneka nĩ ma nĩ ndĩreyũmia, but haha hena kĩrumi kĩa Ngai. Mũtumia wa ndigwa nĩ atige kuorotwo. Mũtumia wa ndigwa nĩ atige gũtĩkĩrwo advantage. Mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩ atige kũgererio maũndũ-inĩ. Nĩ atige kũnyarirwo. Nĩ atige kũnyarirwo. Nĩ anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake. In fact, tũrona mbeca ta icio nĩ cia ciana ti ciakwa. Ciana ici ciatigwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ, wahurũka rĩ, ne kaburi-inĩ ndangĩhota kumĩra gwĩtetera rĩ, Ngai andigire nĩgetha ndĩmarere through gĩkuũ kĩrĩkũ? Gĩkuũ gĩkĩ, gĩkuũ nĩ gĩtige gũtĩkĩrwo advantage, Kate. Alafu kĩndũ Ya, gĩkuũ by the way nĩ gĩtĩkĩirwo advantage. Mũno. Ũkona nginya andũ magĩkua methĩ ciana nja, Very true. andũ maka take advantage nĩ hĩndĩ megũthiĩ, arĩa angĩ nĩ hĩndĩ megũtunya mũndũ indo Nĩma. cia mũthuri wake rĩrĩa aracakaya, rĩrĩa arĩa angĩ nĩ hĩndĩ mekũruma Very mũtumia true. ũcio. Gĩkuũ nĩ Gĩkuũ gĩtige nĩ gĩtige gũtĩkĩrwo gũtĩkĩrwo advantage. advantage. Gĩkuũ nĩ gĩkuũ, na gĩkuũ kĩruo, na ũndũ ũrĩa ũngenagia na gĩkuũ nĩ atĩ onawe no ũgakĩ experience. We ũreka na ũguo no ũka experience gĩkuũ kĩu. Koguo rĩ, Kana ruo, onawe rwa gũtigwo kana ruo ũkaigua rwa ruo nĩ ũkaigua rũrĩa ruo mũndũ rũu. aiguaga. Nĩ ũkenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũguo ũranjĩka ũmũthĩ rĩ, No wende wende gwĩkwo? gwĩkwo? Yes, kĩũria gĩakwa nĩ kĩu. Tondũ Majority ona matingĩenda gũkuhĩrĩria ũrĩa Very true. mekaga andũ hĩndĩ, kana ũrĩa atumia ndigwa mekagwo. Ruo rũu Ruo rũu, matingĩenda ona gũkuhĩrĩria ona 1%. Ona ti gũkuhĩrĩria, mationaga ta mangĩkora hau. No ndenda kũmera atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ onao no mekore ruo-inĩ rũu. Nĩ tũtige kũrĩrio maithori ma mĩthemba yothe. Yes. Rĩu rĩ, nĩ wahotire kũ forgive andũ acio? Were you able to forgive them? Oh my God, forgiveness rĩ, ĩho, tondũ no tondũ ĩho ĩho. Nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ, kũrĩ na aya nyũmba, kũrĩ arĩa magũtunyire indo cia mũthuri waku, kũrĩ arĩa maugire wĩna wĩ wa ngoma, kũrĩ mũthuri ta ũcio wagũtunyire indo ciaku, kũrĩ maũndũ maingĩ, kũrĩ nginya rĩmwe mũndũ ũtuĩkaga very bitter nĩ Ngai watũmire kũhanĩke ũũ nĩkĩ, na ũkĩmenyaga nĩ ngwarĩrĩrwo ũũ, ĩ tondũ gũtirĩ ũndũ uma Ngai na thutha. Have you been able to forgive, Let to me forgive say- yourself and even to forgive God? Let me say, maũndũ marĩa ngereire, Kate, ana arĩa aingĩ njiguaga, aingĩ ao manatwarwo nginya rehab magĩkwo counseling na kĩkĩ, tondũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Kũ forgive, no wende kũ forgive, no rĩu waririkana maũndũ marĩa ũragerera mokaremwo tu, ũkaririkana kĩronda kĩrĩa ningĩ gĩgeka atĩa. Ndahĩtũka rĩngĩ, ngũhĩtũkaga ha ta borithi ta ĩyo, o rĩmwe ngaririkana. You see, rĩngĩ ngona gathĩna karĩa ndĩragerera rĩ, kana hihi nĩ tondũ wa mbeca ici ndatunya ici ingĩũka ũmũthĩ rĩ, ũndũ ũyũ ndĩragerera no ndĩũgerere rũciũ. Nĩwona, yani ũgakorwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda wĩna kũ forgive tondũ nĩ wĩna ũhonokio thĩinĩ waku, no he maũndũ mareka atĩa, tondũ korwo no hena kĩhoto kana nature. Reke njarie ũhoro wa nature. Nature rĩ, nĩ yũragĩria. We no uge atĩ ũka forgive, no hena nature ĩrakwĩra ũra forgive nĩkĩ na ndũrĩ wona kĩhoto gĩaku. Nĩwona, ngona atĩrĩrĩ, no hakorwo he hega mũno mũndũ angĩona kĩhoto gĩake, then you, ona kũ forgive kana kũ heal no citwarane thutha ũcio. No ndũkahenio nĩ mũndũ ũtonete kĩhoto gĩaku atĩ nĩ gũkoragwo na kũ forgive kana kũhona. Hakuna kitu kama hiyo. I have been experiencing, ngoretwo ngĩgerera ruo rũnene mũno, Kate, na maithori maingĩ mũno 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 mũno. Ĩ ũgakora nginya ũraikara mũtũrĩre wa kũ fake, gũ smile thaa ciothe. No rĩu ũgwĩka atĩa? Wa mbere nĩ ũrehoka Ngai, nĩ tiguo? Ona ũkĩhinyagĩrio no ũreka atĩa, tondũ no nginya wĩhoke Ngai, tondũ nĩwe mwene we. Second, nĩ ũkoragwo nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, maũndũ maya ingĩaga kwĩmenyerera nĩ ngũingĩra kaburi-inĩ. Koguo ũkona atĩrĩrĩ, handũ ha Ũtige kũingĩra ciana. kaburi rĩ, ndige ciana rĩ, reke njuci gwĩka atĩa, no korwo no nyone kĩhoto gĩakwa, nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa ingĩkorwo ngenete mũno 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 makĩria. Yes. Yes. Hey, nĩ rũgendo rũritũ, Rose, na ti rũgendo rũhũthũ. Ti rũhũthũ. Na nĩ ndĩra experience rũgendo rũu rwa gũkorwo ũtigĩtwo nĩ mwendwa waku, It is true. no kaga kĩhoto gĩaku. I thank No nĩ God. ngũkũ encourage, tondũ Ngai nĩ onagĩra mũndũ kĩhoto na Ngai nĩ aheaga mũndũ thayũ. Thayũ ũcio wa Jesu ũcio aheanaga rĩ, arokũhe Amen. na arokũhe makĩria ma ũrĩa ũngĩũbatara. Nĩguo, nĩguo. Tondũ kwĩ handũ hamwe ũkinyaga ndũngĩhota kwĩyũrĩria, na nĩho wĩraga Ngai, mbara ĩno nĩ yaku Mwathani, ndũĩrĩra tondũ nĩ ũhotaga. It is true. Na nĩ ngũkenio nĩ Ngai tondũ ndũikarĩte o hau hema-inĩ icio cia kwĩnyarara, nĩ ũkĩrĩte na igũrũ. Na ona kũhana ũrĩa kũhana, nĩ ũgocaga Ngai na ũka acknowledge hinya na ũhoti wa Ngai. Ngũkwĩra ũmĩrĩrie tu. Amen. Na kũrĩa kũrabatara gũcario kĩhoto gĩaku rĩ, ringa ringa mũrango o wothe ũngĩhota, tondũ nake Ngai ndarutaga wĩra na andũ akĩgu. Nĩendaga mũndũ ũgwĩkĩra rĩrĩ faith into action. Very true. Ĩkĩra wĩtĩkio waku thĩinĩ wa action. Okorwo nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩhota gũthiĩ ũkirĩmu indo ciaku, okorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũkora ũmwĩre haha hana ũũ, ĩtĩkĩra gũkĩra nĩgetha nake Ngai a back up makinya maku, It is true. amekĩre mũrurumo. Nĩguo, nĩguo. Cionje iria ciarĩ nja wa itũra. Ciabataraga tuo gũkĩra ciambĩrĩrie gũkirita. Ngai akĩre mũrurumo. Nĩguo nĩguo. Makinya mao kana gũkirita kũu kwao gwĩkĩre mũrurumo nĩgetha nginya ita rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa kambĩ rĩcirie nĩ makorirwo mathiĩ mamatigĩre irio na matigĩre thahabu nĩgetha mage gũkua nĩ kũhũna. Rĩu rĩ ngwenda ũrore kamera ĩno warĩrie mwĩroreri witũ. Hihi kũrĩ mũndũ ũrabatara kũũmĩrĩrio, hihi kũrĩ mũndũ ũtunyĩtwo kĩhoto gĩake, hihi mũndũ kwĩna mũndũ ũngĩhota gũgũteithia hihi akuonere kĩhoto gĩaku. Ngwenda ũrore kamera ĩno warĩrie andũ aya. Ngwenda kwarĩria family ya Kate Jijo kana eroreri arĩa matwĩroragĩra. Wa mbere nĩ ndaria ũhoro wa mũtumia wa ndigwa yani gũthinĩkanio, tũtige gũthinĩkanio. Na nĩ ngwenda gũkwarĩria we wĩ hau ũrĩtwo nĩ hinya. Ngũmĩrĩrie tondũ nani ndũrĩte na kwĩyũmĩrĩria. Nĩ kũrĩ Ngai ũgeragĩria andũ maruo-inĩ nĩgetha ona warĩkia gũtoria akũhotanĩra amenyeke ũrĩa aneka kũrĩ ndungata icio ingĩ twaragia ũhoro wacio kana tũkaruta wĩra nĩ twanaruta wĩra na mawĩra na andũ aingĩ tũthomete. Nĩ kaba kwĩyũmĩrĩria na kũgĩa na hinya na kwĩrĩgĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ona nduma yatumana eterera Ngai nĩ tondũ nĩ njũĩ no egũka. O ta ũrĩa nani ndĩmwetereire njĩtĩkĩtie no egũka na no nguona ũtheri kana nĩ nguma kaburi-inĩ kana nĩ nguma hema-inĩ ĩno na nyambarare rĩngĩ nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrathimanaga. Ũguo nĩguo Kate kwenda kwĩra andũ. Yes. Wow. Mwĩroreri wa Kate Jijo Official no aigua maũndũ kana maruo marĩa mũndũ ageragĩra, akagererio nĩ andũ, akagererio nĩ family, akagererio nĩ society. Ngwenda gũgũthaitha wĩ hau tiga gũkareka ũturĩrio maru ũkorwo nĩwe part ya pain ya mũndũ. Kũngĩkorwo wĩ hau no kũbatara ũrabatara tu kwĩrira, na kũngĩkorwo wĩ hau hihi no ũhote gũteithia Rose na kĩhoto gĩake, hihi wĩ wakiri, hihi no ũhote kũmwĩrĩra kũndũ angĩthiĩ nĩgetha one kĩhoto gĩake na gĩa ciana ciake. No wĩtĩkĩre kũmũhũrĩra thimũ, nĩ egũtũhe namba ciake cia thimũ nĩgetha tũcoke tũtirihe video ĩno. Namba ciakwa cia thimũ iria o mũndũ o wothe ũrĩa wĩna wendi mwega tondũ ũrĩa wĩna ngoro ĩyo tu ya gũteithia angĩgerera nĩ 0726 244 21, 0726 24 44 21. Nĩ ngwamũkĩra ũteithio o wothe ũrĩa ingĩona. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Nĩ Rose Wambui. Rose Wambui. Yeah. Hihi no ũkorwo mũndũ e hau no ende gũkũhe fare ũgĩthiĩ gũcaria ihoto ciaku, no ende kũgũrĩra ciana ciaku kamũtu. Ngai ahũthĩraga andũ hingo ciothe. Na nĩ ngũkenera Ngai tondũ ndũnoka haha kũhoya, ndũnoka atĩ kũhoya andũ kana kũnogia andũ, woka kũ encourage mũndũ atĩ wĩyũmĩrĩrie Ngai nĩ okaga. Thank you mũno mũno mwĩroreri wa Kate Jijo Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa video ĩno yanjĩrĩirie nginya ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ kũmĩtiriha. Kũririkania ũhoro wa dina itũ ya mweri 11 mweri wa 8 tũgakorwo harĩa Mabwak Hotel mũthenya ũcio tũkambĩrĩria thaa 8 nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ. Marĩhi nĩ ciringi 2000 igakĩta irio ciaku na entertainment, na nĩrĩo tũgakorwo tũkĩrugũria officially our CBO nĩ tondũ wa kũ make sure nĩ tũgũe na project itũ atumia a ndigwa, restoration of the hurting hearts for widows and able mothers. Nĩ tũgakorwo tũkĩrugũria CBO itũ nĩgetha tũgĩe na project atĩ mũtumia ũcio thutha wa mĩaka igana ũna kana thutha wa ihinda rĩigana ũna ndagakorwo akĩhoera ciana ciake ũteithio, nĩ agakorwo akĩhota kũmahe gĩa kũrĩa, nĩ agakorwo ena kaũndũ gake anyitĩire, nĩ agakorwo ena kamũgũnda gake nĩgetha twĩkĩre mĩtheko thĩinĩ wa atumia acio. Na no twaru welcome ona men no moke arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao arĩa makuĩrĩirwo, no mwĩtĩkĩre gũtũ join, let us come and interact nĩgetha mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Dress code nĩ purple and white, na ngagĩtĩkia atĩ mwathani nĩ egũtũma ũhoro ũcio ũkagĩrĩra. Namba cia kũrĩha nĩ ũgwĩkĩrĩrwo hau, nĩ till number nĩ ũgwĩkĩrĩrwo hau nĩgetha ũrĩhe. Ũngĩona 500 mbere ya hĩndĩ ĩyo, 1000, 2000 ũngĩhota kũrĩha ciothe nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio, na nĩ tũgakorwo tũkĩrĩ na ihinda rĩega. Na ngakũririkania tũrũgamĩrĩirwo nĩ Idyllic Hotel ĩ haha Kamiti Road off Thika Road. Wakinya harĩa Roysambu ũingĩre ũguo twathiĩte na bara ĩyo ya Kamiti, wakinya tu o gate-inĩ ya Jacaranda Gardens Estate opposite nĩ mita 200 tu. Gũkũ nĩ ũgũka, nĩ kũrĩ na kĩharo kĩa team building, nĩ kũrĩ na swimming pool ũngĩenda kũrehe family yaku, nĩ kũrĩ na mĩcema na horo cia mĩcemanio, nĩ kũrĩ na conference halls, nĩ kũrĩ na mĩcuha ĩngĩcuhĩrwo nĩ ciana. Basically nĩ kũrĩ na irio njega ũngĩũka ũrĩe ũrute family yaku handũ ũmarehe gũkũ nja. Ĩ mita tu 200 handũ ũgũthiĩ kana ũdrive haha kana ũingĩre na magũrũ nĩ ta ndagĩka 2 kana 3. Nĩo matũrũgamĩrĩire na magatũ sponsor mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtuĩka wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Witũ akũrathime na gwĩke wega, no ririkane atumia a ndigwa nĩ matige kũhutio, nĩ matige kũhinyĩrĩrio, nĩ matige kũninĩrwo kĩhoto kĩao. Witũ amwĩke wega na mũrathime nginya rĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na we ũta subscribe ĩtĩke subscribe Kate Jijo Official, o like, o share no comment nĩgetha tũkũre ta family twĩ hamwe. Ngai akũrathime nginya rĩrĩa tũrĩonana rĩngĩ. Shalom, shalom.